Nishesheni ya Inooro TV. Maria tukuhariirie Inooro thaa ithatu. Ethics and Anti-Corruption Commission need to move in, not to sanitize, but to get to the bottom of how and why we got into this deal and who is benefiting from it. Raila kuga girimiti njeru cia thogora ya maguta nicio itumite thogora wa maguta wa batire. We are one team. The success of each and every one of us is the success of all of us. President guthagania kigomano kia ndudu ya maminista agithurima murutire wa wira thirikari-ini. Gicunjĩ kia 68 kia budget ya kuibaibiria ya kaunti ya Nyeri guthie mahuthiro-ini. Diocese nene ya Nairobi ya kanitha wa Catholic kuhingura mutambo mweru wa iria rimuru. Gatho cia mwanya mwiroreri-ini kunyitanira na ithuĩ tũgĩgũtarĩria ũrĩa bũrũri wa tinda ũkĩgariũra ũmũthĩ. Mani mohoro ma Inooro thaa ithatũ. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mumemerekia witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Tracy Wairimu, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ũririkane mũthenya wa ũmũthĩ noguo tũkoragwo na tabarĩra ya ng'ano cia nduthi ĩrĩa gũkinyagira o mũthenya wa aramithi. Ũmũthĩ Julius Kareithi wa Mũnene aramũrĩka ũrĩa atwarithia a nduthi maretha njĩra ingĩ cia gwĩkĩra nduthi ciao hinya handũ ha maguta, tondũ mihuko ndĩratigara kĩndũ nĩ thogora wa igũrũ wa maguta. Nĩtũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo mohoro-inĩ maitũ, no rĩu reke tũingĩre mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Tukĩambĩrĩria mohoro maitũ ma Inooro thaa ithatũ. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga nĩ orĩtie President William Ruto kũiga ũtheri-inĩ ũhoro wĩgiĩ ngirimiti ya thogora ya maguta gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri ma Arabu kana UAE. Odinga augĩte ngirimiti ĩno ndĩgunĩte bũrũri ona hanini, na arenda President atarĩrie kĩrĩa kĩratũma mathogora ma maguta mage kũgwa gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ mathogora ma kĩmabũrũri maraikũrũka. Masewadia wa Mũrĩithi nĩ ũratũhingũra mohoro maitũ na riboti ĩno. Tunamuita Njeri wa Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga arenda President William Ruto gũcokia ngirimiti ĩrĩa yarĩ kuo tene ya thirikari kwandĩkanĩra thogora ya maguta na thirikari iria maguta maumaga. Serikali ya Kenya hajaweka mkataba na serikali ya Saudi Arabia au ya Emirates. Hii ni kati ya wizara ya kawi yani ya wa Kenya na makampuni moja ya Emirates na ingine ya kule Saudia inaitwa Aramco. Odinga augĩte thogora ya maguta ĩraterebwo nĩ ministry ya binya wa kũbũthĩra na maguta gwĩkĩranĩra ngirimiti na kambuni kĩũmbe kuma kũrĩa maguta maumaga, ũndũ ũrĩa waingĩrĩtie ungumania kĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa maguta. Makampuni yote ya kuuza mafuta walikuwa wanakubaliwa kushiriki kwenye tenda. Kufanya tenda alafu unachukua yule ambaye kuna bei ya chini zaidi. Sasa hiyo kampuni ndio inapewa ruhusa ya kwenda kuleta mafuta na kuwauzia wale makampuni zingine hapa. Ikifika tena baada ya miezi mitatu, hiyo tenda nyingine inafanyika namna hiyo. Lakini sasa hiyo sasa imetolewa. Sasa serikali ndio inanunua kutoka katika hizo makampuni mawili ya Saudia na ya Emirates, alafu inakuja kuuzia watu hapa.
Kuringana na Odinga, kambuni ithatu iria ibeto marua ma kugura maguta mabururi-ini manja ikoretwo ikithema kuriba magoti murigo uria urakuithio a Kenya na gucungiriria thogora wa maguta kwambatira ona makiria. Some of the companies charging the higher prices deliver more cargo than they were contracted to deliver, forcing Kenyans to buy more of the oil whose prices are inflated, hence the permanent high prices of petroleum products. Ndumiriri ya Odinga augite komishoni ya kuburana na ungumania na rubonge rwa uthuthuria no nginya mabitane na turiane methuguri-ini ya maguta kuona kwaye gukoro nikyo gitumi kinene mabururi mareturigeinie maraguraga maguta guko bururi-ini meberetio wonjoria-ini uyu. Asanteni sana. Ngwataniro ya Azimio la Umoja ikurubanĩtie thogori ya maguta na wongerereki wa thogora wayo kumana na girimiti iria thirikari iyagite gwikirana na mabũrũri ma Warabu ikiuga giki nikyo gitumi kinene gia kwambatira kwa thogora wa maguta bũrũri-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thegio Masi, tuikare na riboti icio cia hinya uria tuhuthagira kuria kamiti ya bunge ya kĩbũrũri ĩgiĩ hinya uria tuhuthagira ni yathĩte mũhũri biacara Njeri Njoroge gwikinyia mbere yayo. Njeri athĩtwo gwikinyia mbere ya kamiti ĩyo nĩguo gũtarĩria ciĩgiĩ maguta ma bilioni 17 marĩa arauga amarehire gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ thirikari ĩremegwatĩra kĩa hinya na kũmahe kũrĩ kambuni ĩngĩ. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Ngucanio ĩgiĩ maguta ma mũigana wa bilioni 17 marĩa mararehirwo nĩ meri ĩkũrĩkanĩte ta MT Haigui gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha rĩu ĩkinyĩte bunge-inĩ ya bũrũri thutha wa kamĩtĩ ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra gwatha mũhũri biacara Njeri Njoroge gwikinyia mbere yake. Njeri arauga maguta marĩa maragucanĩrio nĩ make na nĩwe wamarehete bũrũri-inĩ indi makinya gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha thirikari iregwatĩra ikiuga nĩ makambuni ĩkũrĩkanĩte ta Galana. Minister wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Davis Chirchir akinyĩrĩirie maguta ti ma Njeri kuona ndarĩ na marũa ma kũrehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ no kambuni ithatũ tu ciĩtĩkĩrĩtio kũrehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa thirikari gwĩkĩranĩra ngirimiti na mabũrũri matatũ ma Kĩarabu. Kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ hinya ũrĩa tũhũthagĩra irenda Njeri gũtarĩria kĩhumo kĩa maguta macio, mathogora marĩa atanyĩte kwendia, kũrĩa abangĩte kũmendia, nĩ aene maguta hamwe na ũmenyo wake wĩgiĩ ngirimiti iria ciĩkanĩrĩirwo nĩ thirikari ya Kenya na mabũrũri matatũ ma Kĩarabu. Njeri ũrĩa weyumĩririe thikũ ithano igoti-inĩ rĩa Mombatha thutha wa kũnyitwo mĩgwate andĩkithia ndũmĩrĩri na maabitha a DCI akinyĩrĩirie maguta nĩ make na arĩ na maratathi mothe marĩa marabatarania kũrehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Dokumenti ciakwa iria ndarehire maguta nacio ciothe nĩ original na gũtirĩ document ona ĩmwe ĩtarĩ ya ma, dokumenti ciothe nĩ cia ma. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte harĩ na ũndũ thirikari ĩrahithania na Njeri nĩ kũhũthĩka arahũthĩka tu nĩ andũ arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno ya maguta. Odinga augĩte Njeri aya gũkorwo tuwe mwene maguta na arenda thirikari kũheana ũhoro gĩtaũ wĩgiĩ ndeto ĩno. Unajua biashara ya mafuta, unajua gharama yake, pesa ambayo inatakikana ufanye biashara ya mafuta bilioni 17. Angalia sura yake kama yeye au anawakilisha watu wengine. Sasa wale ambao wanawakilisha ndio tunataka kujua, maana yake mingi ni kama sarakasi. Njeri rĩu erĩgĩrĩirwo gũthereria ambunge ciĩgiĩ maguta maya rĩrĩ wakiri wake Cliff Mbeta augĩte nĩ megũthitanga thirikari nĩ ũndũ wa kũng'athĩria watho wa igoti rĩrĩa rĩathanĩte maguta matikonorio meri-inĩ ya MT Haigui nginya cira ũrĩa Njeri arahandĩte ũtuithanio. Njeri arauga ararehete maguta ma ndithũrũ tani 100,000 ĩndĩ rũhonge rũrĩa rũramataga icukĩro cia meri rũkauga maguta maya matirarĩ ma ndithũrũ na nĩ ma kambuni ya Galana. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina nĩ riboti ona rĩu tũgĩkũrehera ũhoro ũrĩa wahanĩka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thirikari nĩ hamũrithĩtie obitha atandatũ anene a honge ciayo makĩgiritanwo na njama cia ungumania.
Afitha angĩ 67 nĩ marugamitio wĩra makĩgwetanio na mahĩtia macio ma kwamũkĩra mahaki. Ndũmĩrĩri ya mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ Felix Kosigei augĩte ikinya rĩu ndioetwo kũrũmĩrĩra mendekithia ma komishoni ya kũrũa na ungumania EACC ya kuga atĩ kumana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio. Kuringana na marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ mũnene wa aruti a wĩra wa mũingĩ Felix Kosigei, ikinya rĩa kũrũgamia obithaa aya wĩra riumanĩte na mendekithia ma komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthuthuria mĩtugo na mĩrutĩre yao ya wĩra, akiuga thirikari nĩ ĩrutĩire kũhĩtana na ngukumio nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo kĩa ũkũria wa bũrũri. Hamwe na maabithaa anene arĩa marũgamĩtio wĩra nĩ Frederick Mwamati wa Tana Athi, obithaa mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa NITA nĩwe Stephen Ogenga na mũrũgamĩrĩri wa museums nĩwe Stanvas Ongaro. Angĩ marũgamĩtio wĩra ikinya-inĩ rĩu nĩ CEO wa Huduma Center Benjamin Kai Tilumo na CEO wa Bomas of Kenya nĩwe Peter Gita Koria. Kai Tilumo arathuthuria nĩ ũndũ wa ungumania ũrĩa aratuĩka atabanirie rĩrĩa arĩ obithaa mũnene wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya kaunti ya Kilifi, nake Koria arathuthuria nĩ ũndũ wa ciĩko cia kwĩingĩrania na thũgũrĩ ya kũgũra indo cia rũhonge rũrĩa arutagĩra wĩra. Komishoni ya ungumania bũrũri-inĩ EACC yũrĩtie inspector wa borithi Jafet Koome arũgamie wĩra obithaa 67 a borithi arĩa maragwetanio na ciĩko cia ngukumio. 34 a maobithaa aya marĩ gĩkĩro-inĩ gĩa constable, 13 a obithaa aya marĩ gĩkĩro-inĩ gĩa corporal, 6 a obithaa aya marĩ gĩkĩro-inĩ gĩa sergeant, 11 a obithaa aya nĩ ma inspector, nao 3 ao marĩ gĩkĩro-inĩ gĩa chief inspector. Komishoni ya ungumania bũrũri-inĩ yendekithĩtie obithaa acio a borithi marũgamio wĩra kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩguo kũheana ihinda rĩiganu rĩa gwĩka ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Thank you Helen, nĩ riboti yo. Na ke President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ mathingatĩte kana nĩ mathaganĩtie kĩgomano kĩa ndudu ya maminista na maabithaa a ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ. Akihingũra kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ 2 kĩrĩa nĩ gĩa gũthũrima mũrutĩre wĩra wa thirikari, President augĩte nĩ agũthiĩ na mbere na gũtua matua marĩa makũguna a Kenya ona marĩ maritũ. Oho augĩte itanya rĩake nĩ kũguna bũrũri ona gũtuĩka matua mamwe nĩ maroneka kũhinyĩrĩria a Kenya makĩria hoka nĩ maũndũ makonainie na ũngania wa magoti. Looking forward to a good discussion that you will set the pace to tell us, Your Excellency, very candidly, where you think we have fallen short of your expectations and we need to correct, where you think we have done well and we need to keep it up so that we can be better managers and can help you through these very difficult economic times. We've had to make very important decisions, sometimes not very easy, sometimes not very pleasant, very difficult decisions to be able to take the country forward. But the underlying principle here is we must always, and I want to tell you as members of this team, we must always make the right decision, however difficult it may be. You can never go wrong by making the right decision. Bunge ya kaunti ya Nyeri nĩ hĩtũkĩtie budget ya nyongera ya mũigana wa ciringi bilioni 9 ĩrĩa nĩ nene na gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana gũkĩra ya mwaka mũthiru wa kĩgĩna. Budget-inĩ ĩno arimũ a natharĩ nĩ mongereirwo mũcara na oho mbeca iria itumagwo ward-inĩ itiganĩte ikongererwo na mũigana wa milioni 3.5. Martin Munene nĩwe wĩna riboti ĩno. Bunge ya kaunti ya Nyeri rĩu nĩ hĩtũkĩtie bajeti ya nyongerera ĩrĩa ĩkũhotithia thirikari ya kaunti ya Nyeri kũruta wĩra wayo. Speaker wa bunge ĩyo agĩtarĩria atĩ rĩu aikari a Nyeri nĩ megũkorwo makĩamũkĩra motungata wegega kuona thirikari nĩ ĩkũhota kũhũthĩra mbeca. Project icio nĩ ikũhota gũtuĩka implemented na MCAs nĩ makũhota kuonania wĩra ũrĩa maruta na ndĩreciria ona thĩinĩ wa county governor
onake nä akuonania nä maå ma development thä inä wa wodi mahota gukorwo makioneka nä å ndå wa gukorwo tå rä na uiguano mwega wa executive na members of county assembly na the leadership ä tå nao gå kå thä inä wa assembly nä twahota ku factor å horo wä specific ward specific money ä tå tå ire nayo na nä kä o må rona rä a tå reragwo tå ratuä namba ĩmwe tå ratuä namba ĩmwe kå ringana na wä ra å rä a tå raruta muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Gibson wa hinya agatarĩria atĩ kĩrĩa mekĩrĩire makĩria nĩ rũhonge rwa gĩthomo na ũrĩmi kuona watho nĩ ũmathĩte kuongerera marĩhi ma arutani a natharĩ ũndũ MCA aingĩ makenereire. The sectors iria ihutĩtio nĩ education na agriculture kwa gĩthomo tukongerera mbeca torĩa mũĩ nĩ tũrandĩkire arimũ a ECD permanent and pensionable, so it is going to cost the county government around 163 million. Ugo twina mwihoko munene ciana cia nursery nicikwaga gukorwo igitwarwo private muno igatwarwo thiini wa public schools tondu arimu aitu ni matuika stable na mishahara yao. Oho bajeti ino ni ongereire owodi muigana wa ciringi milioni 3.5 harĩ mbeca iria kaunti ya Nyeri iheaga owodi niguo gukinyaniria mendekithia ma aikari. Tugukorwo na 17 million OMCA niguo eke maundu itura riake na ndiretekia itura ritu ria kama kwa tunyitanite kuri maundu maria tugukuria kuria gwitu mukuruini town kwina anake metikite gutiga njohi aria makoma kiruta wira wa river tumetaga anake river anake ndako ngimekira ciringi 500 iria gukonge bagurira kindu gitwo mixer ya ukoroga kagoto na vibrator ya uthoreka kagoto na kindu gitwo poka regete 500 gahe polytechnic yo thaya niguo mafundi aria makoragwo kuri thaya plumber mason carpenters mundu na kothi na ndare maratathi mathi hara polytechnic meke igeranio mundu agena certificate. Thengia ya uguo bajeti ino iheanite muigana wa milioni 100 hamwe na thirikari nene guku MCA makiuria thirikari ya county kurutithia bajeti ino wira 100 million cia aggregation packs na yo national government ituongerere milioni 100 na nigetha tuthondeke mieke ya mawira ya mbeu njithi nigetha maundu maria mothe magwakwo guku akorwo ni takie na ni turatanya ni gwakwo kuria mwena wa Narumoro Kieni na nigetha tugie na mieke mingi ya mawira ya mbeu njithi. Nchi wa Nyeri ni etereire development na riu tukirora ihinda ria tutigetie ni kuga ni mieri 5 nigetha tukinye June na koguo turenda kuria county government executive arm ni ati magerie ku fast track implementation ya budget ino nigetha tugie no horo wa kuhe mwananchi wa Nyeri kiria agirire. Gukire uguo gicunje kinene kia budget ino kirathie muhuthiro-ini kuona bilioni 6.1 irathie mahuthiro-ini na gicunje kia 50 kia mahuthiro kirathie mishara-ini na bilioni 2.8 igathie hari ukuria wa matura. Bajeti ino yongererekete na gicunje kia 14 harĩ 100 kuma ya mwaka muhituku. Mbeca cia mahũthĩro ikiongerereka na milioni 500 na cia ũkũria milioni 400. Budget ino ya nyongerera ina makiria ma milioni 400 cia ũkũria ũngĩringithania na budget ya mwaka muthiru na riu muikari wa Nyeri etereire kuona kana ni gukorwo akigwa muturiro wake ũgĩcenjia kumana na mbeca ici kurutithio wira. Handu-ini ha Inooro TV de tauni-ini ya Nyeri njĩtagwo Martin Monene. Thegio Martin, tuhiuke kuria Limuru kaunti-ini ya Kiambu kuria kanitha wa Catholic kuhetukira ruhonge rwa uigithia rwa Caritas ni uhingurite mutambo wa kuhehia iria niguo gucoka kuriendia na thogora mwega. Itanya ria mutambo ucio ni kwarahura urimi matura-ini matiganite ma kaunti ya Kiambu o hamwe na matura mangi kuria gukoragwo na ng'ombe sheria. Archdiocese ya Nairobi ya kanitha wa Catholic ni hingurite mutambo wa kuhehia na gutherukia iria na itanya ria guteithia arimi kuongerera riri na kuongerera baita yao urimi-ini. Is the first one of its kind in Kenya and we are proud of it. It gives a new shape of the church in Kenya in the sense that it gives that emphasis of the social gospel, the social participation of the church, which is a faith-based community in the lives of the people.
Muthikabu munene murugamiriri wa diocese ya Nairobi Philip Anyoro akiuga kanitha ni ikunyitanira na thirikari niguo kwandandura urimi na gukuria miturire yao. Food on the table, yes. The production from here is already food on the table, but also in the high cost of living, we should look at it that we are bringing the industry, we are bringing the unit among the people themselves. Mwena-ini wao arimi makiuga macindano maria mariho ma uguri na wendia wa iria ni marateithiriria hari guthondeka thogora wa uria maragurirwo iria kuma migunda-ini. Gutire kindu kibata ta gukigia na macindano ni twanakorwo turugamite mwena umwe muno ndenda gutinio regatinio na mutingiuria kiuria tondu utire kundu kungi mugutwara iria ni tugikenete muno ni Caritas tondu kuringana na uria Ngai amateithĩtie magakinya hau makinyite ni makinyite handu ha bata ha gukorwo magiteithia arimi kumuhera iria na gutwara iria riao kuri aria maratugurira. Mutambo uyu uri na uhoti wa kuhehia na kwendia makiria ma lita 20,000 cia iria o muthenya kuria murimi aragurirwo iria na ciringi 48 o lita. Turi na arimi 2,000 aria turahota kuwera iria na iria riria turahota guthondeka kuchamukia because we are still at that level. Turachamukia iria ria lita 12,000 na apart from yogurt ni turenda guthondeka maziwa lala. In the future tungihota ni turenda also guthondeka iria ria mutu. Kanitha iri na mubango wa kwandandura mutambo uyu niguo mahote kuoha na guthondeka iria ria mutu. Mubango wa kanitha ni kunyitanira na thirikari niguo guteithia arimi matura-ini kuongerera riri magetha maria marauma migunda-ini yao niguo makagurirwo na thogora ungimaguna. Handu-ini ha Inooro TV kuma mutambo-ini wa iria wa Caritas Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thengio Charles Gikuga ni riboti ona rĩu tũgĩthiĩ na mbere ambunge marĩ gĩikaro-inĩ kĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa aramithi bunge-inĩ ya bũrũri nĩ mahĩtũkĩtie gũtũmwo kwa abitha 1,000 a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti. Itua rĩrĩ riumanĩte na rĩendekithia rĩa kamĩtĩ ya bunge ya ũgitĩri thĩinĩ wa thĩ na kũrũmĩrĩra kana rĩrarũmĩrĩra ikinya rĩa ndundu ya maminista rĩa kũhetũkia gũtũmwo kwa abitha ya bũrũri-inĩ ũcio nĩguo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri. No ona gũkĩrĩ ũguo gũtũmwo kwa abitha aya nĩ kũng'etheirwo nĩ mũhĩnga wa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ wa kũregana na ũhoro ũyũ. That taking into consideration the recommendation of the Joint Committee of the National Assembly Departmental Committee on Administration and Internal Security and the Senate Standing Committee on National Security, Defense and Foreign Relations in its report on the request regarding the deployment of the officers of the National Police Service to the Multinational Security Support Mission to Haiti. This request for the deployment of Kenya Police Service officers to Haiti, who is the originator? Where did it come from? Did it come from Haiti? And if it came from Haiti, from who in Haiti? Which government in Haiti? Which government, as we speak, is in charge of the Republic of Haiti? Because as a country, as a parliament that represents the people of Kenya, we have to ask these questions. On 9th October 2022, and on 10th October, the UN Security Council. And you just need to understand the making of the UN Security Council. Kenya is a responsible member. So the request came, and it's good he understands this. The request came from the Prime Minister of Haiti to the UN Security Council. The UN Security Council, in turn, requested the member states. Madam Speaker, we've been told that Haiti is a land of gangs where no president can sit pretty because so far, 4 presidents have been beheaded and murdered, and the gangs maraud the whole land of Haiti. Madam Speaker, I want to agree with our leader of minority that in taking these 1,000 officers to Haiti, we are actually doing nothing but sending them there as sacrificial lamb. Article 239, sub-article 6,
It says that Parliament shall enact legislation to provide for the functions, organization, and administration of the national security organs. And therefore, our National Police Service is part and parcel of our national security organs that the National Security Council can seek to be deployed. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? Idara mwiroreri twako ya ndaika ciaku onini tu twambe tuhumuke o hanini ni turacokereria turi na mage no tukiamba guthie breki turakumenyithia ati timu ya Harambee Stars ni yarikia kuhurwo bao 2-1 ni bururi wa Gabon na riu Harambee Stars ni irigitie hari timu ithathatu cia gikundi kia F beteka-ini cia kwigategera tigiti wa beteka cia World Cup. Riu ni ithuĩ tũrigitie twambe tũhũmũke o hanini nigetha twĩcũranie ũhoro ũcio tũcoke tũcokereria. Nilidial star 487 star 3 hash. Nilianza kucheza na 10 bob na nikacheza na 50 bob na nikawa mshindi. Here is your check of 100,000 shillings and uzidi kujipanga na view sasa. You could be our lucky winner of 500,000 on a weekly ama 3 million grand draw. Ukuja hapa hivi tena nikupe mita 3. Utasikiaje? Utasikia mzuri sana. Utasikia fiti kabisa haya. Ukijipanga na view sasa hata wewe utakuwa mshindi. Pange ushinde na view sasa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia aitu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya sukuma na Royco kula sukuma na Royco sukuma wiki na Royco Gedera igegere nene taicio urenda gukua mbembe mbembe njega ukurugera guku guku na ukage kainge mbembe guku ni nyinge guku itengethira kana ni urenda ingi reke njiganwo ni ici Murimi wa bebe riu kwina dawa ya kwihokeka ya kurua na ngũnga nicio fall armyworms iria citharikagira bebe ciaku. Dawa ino itagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Uhiriria Belt mimera-ini yaku rucini ona hwaini tondu nirio kigunyũ gikoragwo gikiria ukinine kaimana. Belt SC ni ironeka Agrovet niyo hau hanyu. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kubaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi bala ilibidi nioshe kila kitu mara 2 sikuwa na otherwise nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa stoli yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mosho mmoja tu. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And the Christmassy leap on next year na View Travel.
Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Ona mathina makwirehera ni wonaga haha ngiriga githeri na ikorobia rucine ukeciria ni kuria muno etiguo Gaceritu ria mahatha iraga kurira muthitima niyo yajinire nginya ngie na wathe Tokiritika andu othe ni mekumenya ona Rishabu no ngumuhurira thimu inyu inywere niki mureka Wekelea na shabiki kaende. Uko fiti? Niko bie. Unasikiaje? Fiti sana. Kabisa. Nimebambika mbaya. Jina ni Aaron Mongai Modhoni. Mimi naishi Mlango, nafanya kazi ya gas. Ulijuaje kuhusu shabiki? TV. Ulicheki tu kwa Mbulu? Ni watu wakikula nikashinda kweli watu wanakula. Mbona mimi nisikule? Ulipigiwa simu ukiwa wapi? Nilikuwa tu kwa job. Niko nimebambika mbaya, nilishinda niambie nani. Umetry mara ngapi? Nimetry mara kadhaa. Hii wiki ndo nimetry mara 3, moja kaingiana. Nilicheza na Utopic. Niliekelea KJP kwa 29063. Okay. Hii pesa hii wananibaituka Mogonda hivi. Oya, kitu ni real. Kaende. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Ngathacia mwanya mwiroreni guthi na mbere guikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro maitu ma Inooro thaa 3. Kamiti iria ikoretwo ikirora ukinyaniru wa mogaruruku ruhonge-ini rwa borithi gitongorio ni uria wari mucirithania munene David Maraga ni rikitie kuneana riboti ya wira wayo kuri President William Ruto. Mathina mana manene maria riboti ino imurikite ruhonge-ini rwa borithi ni wagi wa kigina kiganu, utongoria muthingi nyaru, kwaga mawatho na mitaratara mirumu o hamwe na ungumania. President William Ruto ni yeranire gutigirira mendekithia ma riboti ino ni makinyanirio na uguo athana kwambiriria kuhingio kwa maundu maria marafatara kana matarafatara gweterera ta uiguithania wa mitaratara ya uruti wa wira wa borithi, ruhonge rwa jera na ruria rwa NYS hamwe na honge iria ingi cia ugitiri, na hamwe na uguo mishara yao meikarire na utungata wa marihi onacio igacirithio. Policy, administrative, institutional and operational constraints on the effective service delivery by the National Police Service, the Kenya Prison Service and the National Youth Service, and to review the welfare and the terms and conditions of service of the members of the three services. The problems are broadly underfunding, deficient leadership, structural and organizational weaknesses, and most critically of all, corruption. Those that are administrative will be implemented immediately. In this regard, I am directing the relevant organs of government to commence implementation of the various recommendations of the task force, beginning with the following. Number 1, alignment of the terms and conditions of service of the National Police Service, Kenya Prison Service, and the National Youth Service with other security agencies. We now confirm that these three services are now moved to Naru tugithi na mbere burere rathi na mbere kura kundu gutiganite bururi-ini icungiriirie mihuro kuria magana ma a Kenya matigetwo matari na waikaro na angi mari hatika-ini ya kugumirwo ni mirimu iria yumanaga na mai ma giko. Kaunti-ini ya Tana River gikundi kia kana ruhonge rwa mutharaba mutune rurathie na mbere na guthara aikari aria matura na micii yao ithiete na mbere kugumirwo ni muiyuro wa mbura. Mwangi wa Maina niwe ina riboti ino. Thutha wa rũĩ rwa Tana kuna na maĩ ma mũiyũro gũthiũrũrũkĩria matũũra matiganĩte mwena wa Tana Delta, maabitha a gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune
makoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia aikari na kũmathamiria kũndũ kũngĩ nĩguo kũmathara kumana na ũgwati wa mũiyũro. Andũ 11,000 nĩo marerĩkana gũthamio kumana na maĩ ma mũiyũro. Uteithio wa dawa, irio na maĩ matheru ma kunywa ni ũrabatarania nĩguo kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩngiumana na maĩ ma gĩko. Hakuna neti, kuna mama ya mjamzito, kuna mama ya maka 60-70, kuna mzee hawezi akajiokoa, kuna malimavu. Tafadhali sana tuletee dawa, hata ya dawa ya maji, ili wazee yetu wanufaike nao, maana hata kuna kolera hata ameanza kushika watu. Kuna neti, hakuna tarbala hata kidogo. Tarbala zamani yote yamemalizika. Shida yetu sasa ndio hii, hata chakula hakuna. Hiyo maji ya mafuriko huwa iko na madhara mengi. Huwa inaleta kuharisha, watoto wanapata magonjwa tofauti. Kama kuna dawa ya kusaidia ili kusafisha hiyo maji ili watu wapate maji masafi. Aikari maugĩte hathara nene makĩria iria matũngĩtio nĩ mbura ya munĩko nĩ gũthũkangĩrio mĩgũnda yao hamwe na mĩmera ĩrĩa ĩrarĩ mĩgũnda-inĩ ona irio iria mararĩkĩtie kũgetha. Tatizo lioko hapa ni kwamba mashamba yameingia maji, kwa hiyo hawa watu wamepoteza rasilimali yao muhimu ikiwemo vyakula. Aikari arĩa marĩ matũũra-inĩ marĩa mathirũkĩirio nĩ maĩ moritio gwĩtĩkĩra gũthamirio kũndũ gũtarĩ na ũgwati, kũrĩa gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune kĩrahonokania gĩkĩhũthĩra tũtarũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Isiolo, aikari a itũũra rĩa Kiwanjani wodi-inĩ ya Wabera marenda kwenjerwo mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, makiuga mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio icũngĩrĩrie maĩ ma mũiyũro kũingĩra nyũmba-inĩ ciao. Marauga matigĩtwo matarĩ na gwa gũkoma kumana na indo gũthũkangio nĩ maĩ ma mũiyũro. Machoo imezaa maji, hakuna mahali ya kwenda choo, hakuna mahali ya kutembelea. Masamba maragwe ile tumepanda kwa sinda imebeba yote na maji. Hakuna chakula yote imeenda na maji. Sisi area hii tunaumia sana. Tunataka sauti yetu isikike. Farafara cia mwena ũyũ ithũkangĩtio nĩ maĩ ma mũiyũro na kwenja mĩtaro mĩgũnda-inĩ na gũkua mĩmera ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Wale walinunua unga jana ilienda na maji. Ilienda yote. Leo hii hakuna kulala. Kuna mama hapa, suburia, kitanda. Sasa kitanda moja ndiye nabaki kwa nyumba, anasema tumsaidie tutoe. Hata tukitoa atalalia nini? Thirikari ya kaunti ya Isiolo ĩranĩire gũtwara tũragita mwena ũcio gũthondeka barabara iria ithũkangĩtio nĩ maĩ ma mũiyũro na kũmerekeria kũraya na mĩciĩ ya andũ. Hiyo maji ya kutoka hii barabara ya kutoka Grandos Catholic mpaka kwa lami, hiyo barabara ikitengenezwa itazuia hii maji imefahamia hii wananchi. Na hao wananchi ni kama 1000 wameathirika. Tutafute hela iko wapi na tuhakikishe kwamba hii maji imekuwa diverted isiharibu hapa. Mbura ya El Nino ithiĩte na mbere na kura kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria hathara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi nĩ ribotio. Nao arĩmi makĩria 900 a mahũa ma mbeniko nĩo mekũgunĩka hanene na ngwatanĩro ya wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ma Kenya na Amerika. And with these certified seeds, they're properly, as I said, the ICT, special economic zones, as well as the EPA, because we don't have milk processors. I think that Inasa will be able to enjoy power at $5 US. Thank you very much. They have just announced and have broken ground on a pyrethrum manufacturing facility here. I think they've recruited about 8,000 or 9,000 farmers, and each of those farmers employs about 9 people to pick pyrethrum, mostly women, and they buy directly from the farmers every 2 weeks. They weigh the flowers, they pay them right there in cash, and those goes to support school fees and pay them right there in cash, and those goes to support school fees and feed families. Nigetha murimi akorwo na mbeca cia kuigana mutigature murutaga tuwira tondu muri andu aruti wira muno na ikuru no rimwe bei igakorwo ti njega muno. Nituma na kambuni cia andu iria na ni njui amwe ni ndiramucereire wiki ta igiri uguo thiru na kambuni cimwe na uria turenda ni maguragire arimi aitu iria kwa bei ya iguru nigetha tutige kugurirwo iria raithi muno na irio cia ng'ombe niguo cigite goro. Matuteithie na kugura wega, matuteithie na value addition ya gwikira factory cia iria guku na also matuteithie no horo wa guthomithia arimi na nginya irio cia ng'ombe uria tungicigura irio njega itari na bei ya iguru muno.
Na rutagitigana na icio cia Naikuru tumurike tabarĩra itu ya ng'ano cia nduthi iria tukurehaga muthenya wa umuthi o kiumia na ritukiambere thogora wa iguru wa muturire na makiria wa maguta utumite atwarithia a nduthi mathugunde njĩra ngũrani cia gwĩtigĩria ciringi ona gũtuĩka imwe cia njĩra iria marahĩmbĩria iramaiga ũgwati-inĩ makimenyaga ona matakumenya ĩndĩ matirĩ na wĩki. Jeshi ya nduthi matũra-inĩ yambĩrĩirie kũhũthĩra gas handũ ha maguta ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũramahonokeria mbeca ona makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wayo. Tabarĩra-inĩ itu ya ng'ano cia nduthi Julius Kareithi wa Munene atonganĩte na jeshi ya nduthi kuma Mũiga-Nyeri riboti-inĩ yake ĩgĩtarĩria ũrĩa ũhũthĩri wa nduthi cia gas wambĩrĩirio kũiyũkio nĩ atwarithia mwena ũcio. Kaingĩ na kaingĩ matua mangĩ mũndũ atuaga ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana ĩndĩ nĩ gwĩkora kumana na ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũhatagĩrĩria mũikarĩre wa mũndũ kĩũmbe. Itua rĩa jeshi ya nduthi kũhũthĩra gas handũ ha maguta ona makĩmenyaga ũgwati ũrĩa ĩkuĩte to itua tu ĩndĩ nĩ itua rĩkuĩte thogora mũnene amu iriaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Mũtũngi wa gas wa kilo 3 faifo regulator na gafuraita nicio iragithia atwarithia a nduthi toro makĩenda kũgarũrĩra kuma ũhũthĩri wa nduthi cia maguta na kũiyũkia ũhũthĩri wa gas kumana na thogora wa morĩa ũtenderetie kĩrĩma gĩa ithũkũma rĩao. Ndambire ngĩthiĩ ngĩgũra ka gas kara kanini ndakagũrire 2,400 gĩcoka ngĩgũra regulator ciringi 500 gĩcoka ũgũre he mũberethi ũyũ wa gũthiĩ harĩa gaburaita-inĩ cio kagura ciringi mita-inĩ cio kagura ciringi 200 ugacoka gaburaita ukira kena goro muno ri ni gaburaita kauma 15,000 so cost ya mbeca icio ciothe almost yoka kindu 30,000 na riu maundu maya meku ni magituhatiriirie muno tondu ta riu maguta maya ni ma ciringi 100 na itangi ni ria lita 11 akuyo 12 riu ukinjire atiriri tumaguta tutu ona wekira itangi 100 rimwe ri muthii wa boni arihaga ciringi 70 arauga nĩ ciringi 70 na rĩu tũmaguta tũtũ na nĩ kilomita 4 na kĩndũ. Tutiratigithĩria kuga kana kwĩra thirikari ĩgerie kũgũithia maguta maya ũrĩa kwahoteka marĩ igũrũ mũno nginya spare ciayo ci igũrũ mũno ĩkĩgũithagia indo cia helicopter ona cia nduthi ĩgũithie. Thutha wa mathogora ma maguta kwambatĩra na mũtũrĩre kũritũhĩra aingĩ atwarithia a nduthi nĩ mathugundĩte njĩra ingĩ cia gwĩtigĩria ciringi na mwena wa Mũiga kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ kumwe gwa kũrĩa jeshi ya nduthi ĩiyũkĩtie ũhũthĩri wa gas ũkui-inĩ wao. Ngeciria no hote gwĩkĩra gas teno at least mahote gũteithania maguta na gas nyonekana hihi nĩ nguona kĩndũ gĩa gũteithĩka no mũico ndacokire kuona hihi na kaba gwĩkĩra gas ukira kuthi na maguta. Niĩ hũthagĩra gas handũ ha betũrũ tondũ niĩ ndonire kaba kũhũthĩra gas tondũ wekĩra betũrũ rĩ kanyamu gaka getagwo ka gas rĩ gathiaga wiki ĩmwe harĩ wiki ĩmwe ũkakaribio na ciringi 500 no betũrũ wekĩra 500 o mũthenya icio nĩ 3,000 na 500 3,000 na 500 kauta 500 makũribio kanyamu gaka no karagũtigĩria ciringi 3,000 ĩyo nĩ faida ĩrĩa karagũtigĩria so nĩkĩo hũthagĩra gaka ngona ni wega hũthĩre gaka handũ ha maguta tondũ maguta namo nĩ magĩire goro mũno. Imefika mahali tukaona watu wanatumia kitu kama gas ambayo wameona ni cheap kidogo na gas nayo ni expensive, hiyo mtungi ni expensive, kujaziwa gas ni expensive. Na sisi pia tumefanya utafiti sisi kama watu wa bike wengine tumefanya utafiti sasa tunatumia koko unaona hii mafuta ya koko ukiweka lita 2 na uchanganya petroli lita 2 unapata unatoboa. Ona gũtuĩka marakinyanĩria ũthundũri ũyũ matarĩ na ũgĩ mũiganu ũwĩgie nĩ moyo wega nĩ ũgwati kũrĩo na athii arĩa makuaga ĩndĩ matirĩ na wĩki amu nĩ kũritũ. Hiyo sasa si hatujui, kesi baadaye. Kesi baadaye. Bora tupate riziki yetu ya siku. Ramekira ũguo njua kari to tũtirĩ na knowledge ya gwĩkĩra ya kũhota kumekira ta maguta ikorwo ikinyua direct no nginya uhinge na uhingurire o we mwenye ni ukota kwi balance ra gas uri ukumekira kuringana uri urenda guthie. Thirikari itutire andu magitwikagirira gas ici tondu riu no twathi gwikira ri nyingi marauga ni iguturitora
koguo riu citirike yani tikindu yani kihetukire process ire njagiriru ingikira maguta rita imwe hari muthenya ri ndirahota guthie kilomita 100 hari rita imwe ya maguta nginyitithanetie na gas koguo niguona ni gas ni rateithĩrĩria hanene na ndigũgĩthira na ihenya. Hihi nduthi ici ituragwo atia niguo kuhuthira gas handu ha maguta? Kanyamu gaka wamba ugathii ugetha gas cooker ugacoka ugetha kabana original ugagekira wagekira ri ugacoka ugetha kafuraita he kafuraita gekiragwo ka gas ugagekira hau ugetha hudi original hari riu akwaumire Nairobi agioka kiunjikirira guku ti andu renja acihuthiri marauga thenge ya kuhonokia mbeca ni mahingũrĩire mũrango ũngĩ wa ũthuthuria ũrĩa ũbatiĩ gwĩkwo nĩguo atwarithia manjĩrĩrie kũhũthĩra nduthi cia gas matarĩ na wagagu. Twende tũteithio hau ha kũbalance maguta ũrĩa magũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa injini ũyũ ũtakũhũthĩra mekaniko yani ũkorwo nĩyo ire balance ra maguta ya gas torĩa ĩheaga maguta ũrĩa ingĩra thirikari no ehote gũtwĩnia andũ aya ma university mahote kuhuthagira nyamu ici kana ikiuma kiganda-inĩ igoka cirĩ na gas handũ ha kuhũthĩra maguta mothe kenda ikumini ati uyu no uthunduri o ta ũrĩa ũngĩ no mawohoro nĩ ati no ũkorwo kuĩte ũgwati mũnene ũrĩa niĩ nawe tũngĩkorwo tũtakuona rĩu koguo nginya mĩciĩ gũtirĩ thayũ tondũ rĩu nĩ gũthũkĩte biũ. Ng'ano cia nduthi kuma Muiga kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Nini una watchingi kwa sasa? Kwa sasa naona Kigosho. Kigosho? Yes, naona Mugithi. Sawa. Sasa juu story, daily winners wanakula 100k, weekly winners wanakula 500k, that's half a million, and the grand winner anakula milioni 3. Hapo sitoki. Kuna USSD code unafinya star 487 star 3 hash. Alafu unacheza na either 50 bob ama so moja ku get points. Sawa. Haki nitajaribu. Na kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri 295 peke yake guku turi Joska na kuwa juja face 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ĩtĩkĩra nĩ ũremetwo. Ndiremetwo. Ndaigua wewe ati waremirwo biũ. Ũyũ aremetwo biũ. Rĩu ũraremwo nĩ hau na niĩ ndĩ wa hau. Mzahiri ũrĩa cire gũkorwo na ndebe 10 ni undu wa kwiganira ni ukuona ino muikaraga
na ingĩ ithatũ mzae mandeithia reke ngũtware kwa rĩrĩ kwa Bold Reef Properties magwakĩre mũgayanagĩre kaba kwĩyaria tũgwakĩre nyũmba ya gũkomborithia broti-inĩ ĩyo yaku renti tũgĩane na gĩcunjĩ kĩa 35 nawe ũrĩe gĩcunjĩ kĩa 35 ha ihinda rĩtakĩrĩte mĩaka 13 aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0720 626 696 kana 0735 003008 tũcerere Gong Road Marsabit Plaza 4th floor room 403 Bold Reef Properties, gateway to a better future. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Tubets, min shabiki na nadeku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tena. Na ithuĩ kũigua rũgambi rũu rũtwĩraga tũhanyũke iharo-inĩ tũmenye nakuo ũrĩa maũndũ maikaire. Na tukiambĩrĩria timu ya muthako wa chess ya Equity nĩ ĩrahotire ikereka rĩa mbĩtĩka cia gĩbũrũri cia muthako wa chess iria iratabanĩrio kaunti-inĩ ya Kisumu. Equity ĩgathaka ngucanio ya final mwisho wa kiumia gĩkĩ ĩkĩng'ethanĩra na timu ya KCB ĩrĩa nĩ ya kerĩ mũrũgamo-inĩ wa rigi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthakwo kuma mweri-inĩ wa Januari. Athaki Kawuma Patrick, Subuga Haruna na James Madol nio makarirũkia Fedra ya Equity na Wanyama Harland, Oluga Robert na Magana Ben matongorie timu ya KCB. Tugithie na mbere timu ya iritu ya Kenya Pipeline nĩ ĩrahotire timu ya Rwanda Revenue Authority na seti ithatũ gwa kĩbũgũ ngucanio-inĩ cia timu itiganĩte kuma mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Pipeline ĩrahotire LVA na kwandĩkithio ũhotani wa kerĩ thutha wa kũhota timu ya KCCA kuma Uganda mũthĩ wa ira. Kenya Pipeline igacoka kĩharo mũthĩ wa Juma gũthaka ngucanio ya gatatũ na timu ya borithi cia bũrũri wa Rwanda. Game ilikuwa mzuri, tumecheza vizuri, tumefurahi so far game yetu ya pili tumeshinda na tuna hope kwa hizo zenye zimebaki pia tutacheza na ile bidii kwa sababu ni round robin na lazima tuhakikishe tumepata points za kutufanya tukue juu ya pool na tunafurahi wakati wetu wa kwanza na so far tumefanya vizuri. Kocha wa timu ya Airate matakeretie miaka 20 ya mubira wa magũrũ Beldin Odemba augĩte timu ĩno nĩ ĩrĩkĩtie meharĩrĩria magucanio ya kumatha tigiti wa World Cup. Airĩtu a Odemba marabatara ũhotani wa bao 4 gwa kĩbũgũ nĩguo megatĩre tigiti wa ikereka rĩa kerĩ thutha wa kũhotwo nĩ Cameroon na bao 3 gwa kĩbũgũ ngucanio-inĩ ya mbere. Coach Odemba o hamwe na athaki morĩtie mashabiki makeyumĩria na njĩra nene mũthĩ wa rũciũ rĩrĩa timu ĩyo ĩgathaka na Cameroon ngucanio ya njoko kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. How is Eto? Fine. Is he well health-wise? Very well. Okay. Maybe at the moment? Of course, hii wiki ilikuwa more of working on how to more of working on our weak sides, more of jailing pia, and more of working on where to get them or how to get them. Fans naomba wajitokeze wakuja tupe hiyo support, at least tutakuwa na moral tukiona wamejitokeze kwa wingi. Hamwera redi nĩ otũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia haha twakorwo tũgĩtirihĩra gĩkwendithĩria ũtukũ mwega niĩ njĩtagwo Kate Muthoni mũmemerekia witũ na njĩra yacio kauma Tracy wa Irimũ niĩ na niĩ njĩtagwo Harun
Njoroge wa Maina tugikwendithiria utuku mwega na tutanaumira tugugutiga na tafarira ya wathe tikwiramo ugie na utuku mwega. Tafarira ya wathe tikwiremo umuthi iramurika rugano rwa mutumia uyu wetagwo Dorcas Mobi. Uyu ni muikari wa gwa Kairo Ruiru kaunti-ini ya Kiambu na ni mwonjoria mwena uyu. Githe ndurakiona haria arutagira wira mukira-ini wa barabara hakuhi na haria aikaraga. Mutumia uyu ena rugano rwa mwanya muno na ni arekira hinya uge wathe tikwiremo. Mitwa twiraga imitega tundu no tukigwa muda guku o muda wa mitwa dikaraga muda zo wa mitwa seritu tuliatwa atano tukigai wa muda ne brother yakwa Nukun kudika kudaga mami kudika na tuan wakwa atuike matumine gawazo wakwa tuike megani kunweda niwaga johi no dieda kutaginya johi da seritu pria mahada gira kudira ikent ditimene muditima no adini tegina gina wathe moko makwate weekend itagikombe nukona niteinina na kumukugedugo legene jitaga matagiani. Ona ciiga cia mwiri itari na hinya mutumia uyu ni njorua ya kuruta mawira matiganite. Nige mathani mad mamitu nediraga kana retu premi no tomadira demonini tasisa kore munini madira ni deita matamuno anitare mbogi nugutu nikikadine hado ni deina gamuno kuwa dira made digita gbita no kane komudinyo mo wadira rumni tasedi do de adiki koragai ne woda asedi okura la kodine wo mambitu adera gesokagi kwa dina mona ozo akombo ekanini ne kwa kuine ne kumahide mamitu akuire ne miaka 20 almost 20 kumahide mamia kuine bade la dize pona nide ajo kweruga mena todo twakwa giteite gione atako no mena wage siena na wiki dia ni na mutu no siena dagine no kumitabera amamba kona kuni maugege fayo ya kule mali nini maga laga iye ifuti. Arajira wendago ndagirira ati tondu ena wathe ni vuraga guo ni dabagi nyumba nako kakahikwa vakona kuni manini mudo vitu kinido kukiada ni dia muda na galima ni dagere yemathina maike tokala ngekanini ethane dietire akirwala awumage makinita na hobo yagi cooperation vago mneboge muradu giona naked operation no ena sumakogo kwa mona wiki kwa mbweko ditumuno no ni otete ena mataro ma mwanya kuri aria mena wathe na aria matari na wathe. Dionali wega gutiki hoyaga dionali wega taundi na moko na kiri ya wesirie dikeo vago ne dotation ndigira kama kodina kokwetu andi mina gadu ne majira de kidina wa azne majira ka ngone de mudo
Bina wathe mundu nesagoragwo hanini gikwaga ndungika undu rĩu nĩgũthiĩ gũtheka ũkona he mũndũ wakũraya gũteka kana kũhũthia. Mũndũ wothe wĩna wathe ndakehũthie, etĩkie kũruta wĩra, niĩ ndagathiĩ kĩhoyahoya. Nĩ kwaga mũndũ ũcio wa gũthiĩ ũkĩhoyahoyaga nĩndĩũthũire mũno, tondũ nĩkĩndeka ciana ciakwa ndirĩ ndathiĩ ngĩhoyahoya ũguo. Koguo ingĩra mũndũ wothe wĩna wathe etĩkie ndetĩkĩra kũruta wĩra tondũ wanoga nĩguo kũgĩa kĩndũ. Ngĩmwĩra mũndũ ndagetĩkĩre gũikara haidũ, tondũ waikara haidũ nĩguo ũnyitagwo nĩ mathĩna maingĩ. Mũndũ etĩkĩre gũkĩra eke kaũndũ, atige gũikara ũguo haidũ ũtarĩ ũndũ ũreka na ndũrĩ wathe ti wega. Mũndũ eke kaũndũ athiĩ thoko agĩre marigũ okendie, koguo ndũgaikare ũguo haidũ. Family yake maranjera mathomete maingĩ na mami wao. Mimi naitwa James Wainaina Mombi, na venye tumekuwa na mom since nikiwa mdogo. Mama amekuwa akitusaidia sana. Napata hadi sometimes anaenda na tutafutia chakula tunakula. Then vitu kaa hizo ni vitu nyingi sana anafanya, mpaka kulipa school fees. Effort ako nayo, anajaribu sana, acha tu niseme from a range of 1 to 100%. I think ni 98%. Yeah, kwa sababu anajaribu sana. Hata kama ako na disability hivi anajaribu. Naitwa Valina Mbonyo Omolo, ni aunti yangu. Okay, simbebangi kama ni ako na disability juu kila kazi anafanyanga. Kama mama ameenda ametravel ama ako busy na kuna kaishu kametokea, mama wanga anamtuma anakuja anamrepresent kama mzazi. So sionangi kama ako na hiyo disability sana juu kila kitu anafanyanga kama watu wengine. Kama ni hizo meetings za shule, mama tuseme ako busy, kuna meeting anafaa kuenda, auntie anamrepresent. Kama ni kitu imehappen anamrepresent tu vizuri. Ni digifade gĩkĩ nĩthia ũngĩndĩte kĩbarũa kĩa kũhũra na nĩndĩ tũnyũmba tũu twa gũkomborithia tũna. So mi venye nimejipanga niende shule, then after nimemaliza course yenye nafanya nikuje nianze kumsaidia. Asmi nikienda job namsaidia tu vitu 1 2 3 hivi, kama kusafisha nyumba hivyo. Tena hadi kwa kazi nilikuwa na idea tu nimpanulie tu hiyo kazi yake venye iko, at least ikue more availability iko, yani iko na vitu. Nataka kwenda kufanya plumbing. Arajira ena kioneki kinene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Ndina kĩoneki muna passport yakwa nĩndĩrenda athiĩ kosi, nĩguo ndĩrenda athiĩ kosi. Na ũrũngi mũnini arĩkie cukuru nake athiĩ kosi. Kĩoneki gĩakwa nĩ nyũmba icio ciakwa ndina mbere ngĩongagĩrĩra iria nĩ tarĩ ngoroba nĩguo ikĩenda. Nĩma atĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo wathe tikwĩre wetĩkĩra kũruta wĩra, ndũgaikare ũguo uge atĩ tondũ ndĩna wathe ndikũruta wĩra. No nginya ũgũkĩre ũrute wĩra wĩtĩkie wathe tikwĩra ndũgathiĩ kwĩhoyahoya, wĩtĩkie kũruta wĩra na kĩo. Disability is not inability. Kwa sababu mostly huwa napata watu wengine huwa wanaomba like akona mikono ni akona miguu but yako na disability, but kazi yake ni kushinda akiomba pesa, sijui nipe 10 bob sina chakula. But mom venye yako saa hii ako tu sawa. Haezi enda kuambia mtu ati nisaidie watoto wangu analala njaa. Hapana, anaenda anajitafutia anatuletea tunakula. Hapo naweza agree. Disability is not inability. Rugano rwa Dorcas Mombi kuma mwena wa gwa Kairo, Ruiru kaunti ya Kiambu, uria akoragwo na wathe, uria atindikanite na muturire kurera ciana ciake na gukinyukia makinya manene hari biashara iria arutaga. Ni wira muiganu kona ati wathe ti kwiremwo. Njitagwo Simon Kibe.
ucio murangeri ndanakuona mundu uria onire ni munene wake Prithvi. Weririkana niwe unjerire ndihake thabuni wa kwenja nderu na murangeri uma nyumba no uthire hau ta Prithvi Malhotra tita Samia Rarai. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa